Your sweetheart erugire. No nginya uthii muteithie. Igithie kumuteithia. No ni mundu mwena wake na wake ti urire koma gitiini na ni urire. Nundu wa etagwo holiness and repentance and holiness. Na no na riu ni ndaingira ministry ni tutirenda itheru. Ni uthingu no theru. Ni uthingu no theru. Na kuhera. Na kuhera. Kireke ngikwire kireke ndugire kanda kumirugira mwire ndwage urugari kwishe maneno njuri atiriri mwiri wage urugari gutire holiness na repentance gutikoragwo uyu gutikoragwo ndukana henio ni mundu ona kiurio ndenda gukuria atiriri ni muguthandurana kai ni kuria repentance and holiness igithirira kai igithirira hau hu Jehova tugitwika man and wife witness ngai mwambie guthanduranira hau kwisha maneno mundu uyu wa holiness ni kuhota gucimba mugunda ayeye ne kuria icembe rieru atari karima mugunda giya matuma kahiuha ukambia kuonia cioneki kinya rimo kariguo ugoke ukaiwa riria Kenya ndio guko mwathani kari unjoire kana ringi thirire tondå he hĩndĩ andigire agĩtiga ũcio ndariho agĩthiĩ wĩra agĩcoka agũtigire ũtekwĩigua mũgũnda ũkĩrĩmirwo warĩmwo nginya agũcimbĩte ũkona mwago rĩu athire agĩkinya na hau akĩona mũndũ ũcio no rĩu we nĩ wacokire ũkĩigua nĩ acokire agĩũka na ndiraigua akĩhingũra mũrango nĩ toro nĩ kũnoga kaĩ ũkanĩkĩtwo atĩa ti 1 term na ti 2 term na ti 8 term kaĩ arĩaga kĩ nĩ watũire holiness and repentance na nĩ ambia kũrũmaga keki although ndũngĩmenya no kũringana ũrĩa ndamuonaga rĩ for sure nĩ kũrĩ andũ holy we nĩ waitangire ũthingu wake ana one of my relative anjĩria atĩrĩrĩ ndacemania ndakugeithia murori wakwa wachoke kunyitwo thĩinĩ wa tabarĩto ya mũthenya ũmũthĩ nĩ mwĩhoko wakwa nĩ thĩna mboko kĩgacĩra thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe ũkoretwo ũgĩka na kũndũ kũrĩa guothe ũkoretwo ũgĩthiĩ maũndũ maku mothe makoretwo makĩgacĩra nĩ njĩtagwo Ngũgwa Karanja MC mũmbũi wa mbarĩ ya marigũ nĩ mwĩhoko wakwa nĩ thĩna mboko kĩgacĩra thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe ũkoretwo ũgĩka na kũndũ kũrĩa guothe ũkoretwo ũgĩthiĩ maũndũ maku mothe makoretwo makĩgacĩra ngakũnyita ũgeni na ngakwamũkĩra uita mukire mwe kwa kumagia Golden Palm gura ni mukawa mwego ngiko huruke uko na family na arata aku na muthenya umwe cera wone maundu maria tukwiraga megie Golden Palm gicunje kia 50 riu na ithano hari igana kia andu rameruragira Ngũgwa Karanja MC TV ni 54% by the way matiri ma subscribe thini wa channel weno are you part of those 54% itikira na ihenya gutunyita mbaru na njira gu subscribe no tu support na njira iyo uthii Facebook wethe Ngũgwa Karanja MC uthii TikTok nigetho support na njira icio ciothe na ni tugucokia ngatho cia manya muno watu he support yaku tukurehagira tabarĩra cia gũgũtara gũkũhĩgia na gũkuonia njĩra rĩmwe nĩ tukurehagira maũndũ maritũ andũ makoma makĩrĩa thĩinĩ wa ũtũro kwĩna andũ angĩ moka kwĩitũra gũkũ kwĩna andũ angĩ moka gũkena gũkũ ithuĩ twĩtaga the Morio family the only family with positive vibes gũkũ tũtirumanaga tuikara twĩna thayũ wa mwathani twendaga gũtambia ngumo njega tũhorĩre tũtegũtinda tũgĩka maũndũ maingĩ na gwĩkenera ũtũro tondũ maũndũ makĩrĩ ro maritũ na tũkwenda kũthahũthia mũtũrĩre maũndũ mothe matuĩke mako makĩgacĩra nĩ tũkwĩragĩra mekere ũngĩhũthĩra nĩgetha ũthiĩ ũkorwo ũkĩhũthia mũtũrĩre ta ũngĩthiĩ kũrĩa kwa andũ metagwo Marvel Safaris megũthondekera thabarĩ itho thi Mombasa itho thi Dubai itho thi Masai Mara
ona kana uthi kure guothe ungenda gwiciria wa ni maboyuri safaris ni megubangira mamenye ugathi na ndege aikoro gathi na ndege ri ni urabatara tour guide kuri ugakoma niku ugaikara thiku cigana magubangira thabari kugu we no kuji present na wambirie rugendo rwaku no thi ugakenerere maica maku no thi huruke ndeka cigana ni jendu mare harie guthi Christmas kana ringi tore muciari waku Masai Mara kana muthie athia akahuruke handu thiku cigana na kana mwe gikundi itikira kuria CEO Mr. Ian kwetuke namba icio cirahetuka thini wa skini yaku 0718 nigetha guikie mbere maundu maku matuike ma gukoro makigacira Terina Africa. We mwega mwiroreri wa tabarira ya Ngugi wa Karanja ritwa reko njitagwo Jimmy Kagoni kuma kure kwa Promito kuria tukwira no gugwakira turagwakira manyumba ma muthemba othe no muthi ni njerete guku gwa Terina Africa mugunda-ini umwe wao renjirigite gucera mugunda-ini wao ndathiite kundu gwitagwo Miami Gardens na ngiona mugunda mwega muno hindi yo ndathiite kuonera customer umwe witu wendaga gwakirwo kuo akinjira thio nyonere mugunda ucio uria kuhana umuthi ni njerete mugunda-ini wao mweru muno na ndi ndagĩa na mweke wa gucera riria mararuguria mugunda ndi mugunda-ini uria Liberty Gardens guku mwena wa Matu handu hakuhi muno ndaumara haria Ramini haria ndorota ni ndrona nginyagia ngari ikihituka ndoka ndahituka uguo kwa MCA mweshimwa wa guku ndoka uguo na ti hanene guku mena mugunda mwega muno makiria na tondu wira uria munene andu mangika no wa gwakana na wa guteithania na wa kwiranira kindu kiega ni ngwenda kwirira mundu wiriragiria kugura mugunda gwa Terina Africa ati haha hena mugunda mwega mugunda uyu ni flat mugunda uyu wina mai mari haha oguku kwa mweshimwa na mugunda uyu wina red soil ni uramiona na ngemiorota uguo kwina red soil uyu ni mugunda mwega na ni mawirigite na mugunda uyu broti marendia otoria marendagia kuria Miami Gardens 350 wona wekira deposit ya ciringi 100 magacoka magakuhe ihinda ria kuriha no makuhe mieri 3 na no makuhe mieri 6 aikoni ukuriha deposit ya ciringi 100 ri mugunda wa 350 ni ta kuuga atia watigia 250 ni ta kuwe ni ta 50 uririhaga o pole pole na nigucerete guku tondu rimwe ria ndikunogera wabici ni gutinda ngirora kuria BQ na drawings na structural na maundu macio mangi ni njukaga kwenda kwionera macoka makauga atiriri ungigura broti nya marakuhe mwe for free ugo no wigire broti 5 ni undu wa kugura nya nino nyende kuringiriria especially andu aria moi ni tumeragira tundu na customers aitu Promito aikoni urenda kuigithia handu ni ni ngukite guku ndugubatara kuona ringi ni ndona na ni kundu kwega please no consider gwika uguo namba ciao ni makoragwo mekirite haha uguo ati no hote kuruthiriria aikoni uretha kamugunda ga kuhithia kindu kana hi handu ngiiga nginyagia tufuri taru nie ni ngwiriragiria ngona ati no nyende nginyagia kuigaga kindu ta tufuri ugacoka ugokokoe kana na kundu guku develop kwa mweshimwe ni haha thutha ndona mici iganona mugunda uyu ni mugunda mwega na ngwiciria ni macagura andu ni macagura migunda miega muno nigetha ati ndukubatara gutinda ugiciria ati maundu maingi mai mari guku na thitima kihingo giki makite na materials kumoro guku kugo gikenda uka develop baadaye ndugathinika muno icon wendaga kira twitaga up country kana kind of country homes then hani handu consider hega muno kaiwa moya murathime na mwike wega asanteni sana. Thank you very much ugacokia ngatho cia manya muno ndacererwo ni mugeni haha horo waku umite bururi uriku umite kundu witagwo Naivasha karate kawe yandika namba irundune tondu ni nyendete guthoma muno he tumaundu nguthomaga na kumeditate kamwira muke ni Biblia kana maundu ma guku thi aca no maundu no muhunjura hunjagia handu andu igua hutia ngoro yakwa muno nikio ngwandikaga ni urakimwikiria gacandaka ndugagikoro ati ndurakihutirio na ndu yahunjire bendaga gacandaka na wikia kanyamu tondu rogo turero tutikambage gacandaka ri ndiraikirie kanyamu ndina guikia kanyamu riu ri ni wiriragira tabarira citu muno makiria ni tairi kugukenagia muno ni taici riu muikaga ati experience cia andu muka wenda kumenya maundu ma andu uria miturire ya uria ethiite maundu maria magereire ma stress na nitukenaga kosa ni uguo we kotarakaraga ni ndakaraga ona ni ngitindikagwo ni maundu no urenjikaga ni atiriri ni ndirithu kindu kia mbere ni ndirithu ni ndiko ndina ona guti mundu no mumenete nginya aria maragia ciakwa na aria manumaga ni ndiko no thu na mundu ni tondu ngorero yakwa igire kuiganira Jesu tu peke yake twahitania nawe ngakurekera ngathie rugendo waji ndaigua ni urandura uguo na ngihota ku understand andu ni andu
andu ni mari kuhatagi andu ni mari kamundu maria mangi mothe na makire mundu ringi ciothe ngiuga gwitigira Ngai handu ha gwitigira andu riu ni njikara ndikeneire muno hingo ciothe ni gutiri undu ndituhagira tondu Ngai akiri oroho eni Ngai agwike we we ona ungithii uguo ndirakuhunjiria no urute muhothi ndigia kuruta ndo ndona finally no kuruta tondu nie ndi muhunjia naturally kawambiririe kuhunjia ri ona ti kwambia kuhunjia you know ndi mwana wa muhunjia koguo naturally ndi muhunjia faito ni muhunjia riu tondu baba wanyu ni muhunjia gega we wi muhunjia ni kwani mtoto wa nyoka Lembo gutithiaga oguo tondu gutwikaga ati rimwe ona mwiko ni igire ati ndai ni yuma muici na murogi na rimwe ringi we wendu na ciana cia hunjia rimwe ni ikoragwo ringi ukona ni uranyua ni uratindika horo na mathina maingi muno from experience makona mathina maingi muno tondu muhunjia ucio hari athie kuhunjia ahoera andu agwikara strong maroho mari ahoera andu macokaga kuri ciana ciake ioka kumugia we wanagio ni gatai muno nyingi nikuria wow ni maundu maria ngereire ndita mwana wa muhunjia ni maundu maritu muno maritu ndirarigagwo muthenya umwe ngeiturura maundu manga maruta thiini wa ngoro yakwa tu ni mandituheire for so many riu njuri atiriri uciarirwo kuno karererwo ku na ikuru iyo Asha ni na ikuru na Ivasha ni kuhika no njiarirwo kundu gwitagwo Kitale ka shagi getagwo Statunga guku na Ivasha ni kuo wahikirire uhikite maita maigana utoro-ini waku ore mwetu hena mundu anjirire ngoragia kiuria kiu riu ri ukurera atoreirwo ku ndereirwo njiarirwo kundu gwitagwo Kitale no igwa Kitale kure kuma bebe igana ugu ku ni ko njiarirwo ngathomera kuo na no kuhika ngikihika na Ivasha ni uguthoma ni ndathomire by the way a very very bright girl you are uraikira magutai yes ngithoma primary no my father ari hustler so muturire wari hustler mutungatiri ni ona tungatiri magekoragwo hasora kaifa oro in the bible ekagatia ni gutuma njwa ni no korwo hindi cio akiri na mbeca hindi iyo titahinde tari ndagakorwo tondu ndugia andora mathia na barathi matuku-ini matene no mari tonga nene muno no baba wanyu kanitha gake gatie na muhothi muingi gatie na muhothi muingi by then arafu nui kari gaka ni gaka kaidi na ni gaka ka bara wana korwo wi kuu bara ikoima Asha we ni ndetigirite kanitha twabundithirio gwitigira kanitha twaigua tu ni kabara no ri by then twari ciana nini then ithu turereirwo kundu kwaragio Kiswahili tondu kwari Turkana Bogoti na de korogoco ciothe so ni nginya ndaikaraga ngacrab ringi Turkana ki Nandi uguo riu primary ni ukurikia ndathomire wega primary ngirikia no kwa na a lot of stress na struggles ndarikia dia performire uria ndendaga ngigia 438 nie tu kurora maundu mucio out of 700 400 ukigeretie that was not ni donaga kamona wa mutungatiri ndubati kugenda max ta icio ni donaga no gicokera afu ndonaga my father kamuhothi no amenya ni karia koguo ndona ndangihota guthomithia so I went back gicokera na my prayer always the subject issue the corona 75 toto ikoro 525 ni wagire icio wacokera target yari 525 no ndagire 527 koguo ni wakigeririe na wacitamurire wega take ni gutamura tandika kindu ta Kiswahili na cia handu haha icio ire ndacitamurire kindu ta Kiswahili ndari na 92 yes riu ora kiuria ni uguthie secondary Negothie na I went to my shukuru ile ndacagurite ni ndathire etagwo St Bridget's Girls High School is a boarding school and a famous school ngigithie
na ngianjia form 1 no ni ndamenya kuria nyumite thina ni mwingi no riu ri ni uguthoma ni nguthoma form 1 form 2 no choice of subjects ikianjia kurehera thina kaithe tugagicagi ni gathi kundu andu meacanu ku guthoma nginya French na ki kairetu ri no akora airetu a tauni athomu French na andu marareho nginya cukuru ni ndege ngeje kuingiro ni stress todo warikana kuria umite wa compare da compare ngeje kuingiro ni stress hado na choice of subjects ikidehera thina to datengereire computer French na no jarie French no ndirikanaga riu ri ona tana kinya French ri ni ukurikia form 4 kiu nikio good wa kinyire kirathi kiriku ndakinyire form 3 niki watiga niki yaje kuingiro ni kindu gitagwo homesick todo magicagi kuria murare na turukana cianyu nake waingira kundu kungi andu kwina kirathi kwina kirathi airetu akarathi kirathi arafu gori wakoraga riri nuoka gwitwo ati muciari waku ni arakuire riu ngiriwo ngai guku ni ndiritwo mamitu ati ngau ni arakuire ngeingiro ni stress choice of subject ikirehe thina riu so ngiaga guko ngiperform wega then by form 3 my dad akigia a very bad accident yatumire nginya hakuhia guruke no ngai akimuteithia auje matikuwa na ihenya kugo ndwike omwe eni ndenda gukua na ihenya ndike buhujia eni tudonanya da finally no ngahujia kuhujia no ngahujia to maguta maria me iguru riakwa kwa magia kana papa na no muthe wenda no tukuhujia na tuhoe abotana hujia ri utana bakuhujia ri utana kijira ku gwa kuhujia ri form 3 wacoka gutika thukuru niki ni form 3 ri my dad ni aba kurwara bill niyo iyo kwina ciana ingi by the way I'm the first born in a family of 6 kwina ciana thutha so I had to drop my father giona between githomo na my father health okay choose baba wanyu I chose my father so agigithondeko by the grace of God na mahoya maingi mahujie matikuwa tondu wa mahoya maria manahoera andu no wahujie riu moka kuhoerwo nao ihinda ria kinya agikihoerwo na agithi thibitari by the way my dad ari na clot yenda kuingira brain a clot so ajitite nginya guteba una ni muhujia no na giteba no ahunjagia so ku ari muhujia muguruku muhujia no ni muguru tu pambao ni ateire bao da ukiruma sirika da marumaga by the way after cooperate the mysterious thing after cooperate na kuma wodi ajirie kuhujia immediately na operate no ni kalewa murefi wa kumasha au agiritwo kwa Changade riu ugicoka muci wacoka muci uguthie ku riu ngigicoka muci ndacoka muci ngiona life riu ya guikara hau muci ni very hard decide riu ni kuingira town wathi gwika atia ndathi kuruta wira Nairobi in the hope of negore school fees joke shukuru no karimu agicagire ni kamenya town ni kurehagwo nyumba yaciragia uguthio heo nyumba heo wira na irio gikora town ni rehagwo nyumba woka kwao ni tondu kiuma no nginya ukorwo kuria waimirie ugiuka woka kwao ndetheirwo wira ni mutumia ungi kwa friend yake wira wa nyumba acha wari wa nduka no ndakinya ku ngikora nginya wa nyumba nginya wa nako niwe nie life was very hard na urareho mbeca cigana 700 so Muthuri ukiaje kurituha ngirigo no ni ndaumiririe kahinda ngiruta yone icio na itingiga na school fees ngianjia riu gwituma ngathi ni by the ni thina wa guoko kumwe guoko gwakwa na mami just to make maundu easier anjitago
Kairetu gakwa gagoko ga plastic. Niki kai guoko niki uko kwina kuo. Ndaciarirwo na guoko very weak bones. Ari no uri straighten uguo guko kwina abnormality hanini. Ndungiko ndingihota gwika na nikiona itahotire gwika computer tundakorire ndingihota kunyita mouse uguo so mawira ma hoteli ngeje kuruta mawira ma hoteli ugafuto kerori guoko you are very slow gitukanirwo ni muturire no ni ndakihacuraga uguo ngeje wendia tuthogithi ngendia turatu utunyamu uguo gu survive hau ni twacamanie na mundu we pirika ine ciaku cioro muthenya ri ende we uri o muhonoku to ukimenya to riu mora mutungati ku ati ni guaranteed no nginya akorwe muhonoku riu ri ni ndacamania na life ige tauni ndatwika manzi wa ghetto wewe manze Tugaikara ghetto ndungihota nyumba cia goro ndungihotana nacio riu kuria ghetto riu ni uraria maisha riu ri no nginya no riu kire ndetigirite fiu tondu gutigwo twarerirwo ni ndiahutagia njohi kana life yo ya umarayo uguo no wagikenaga once no ndungiaka boyfriend ndukwaga gwikenera tondu riri rugendo ndukwenda gutirithio kahora ni no life eno no one time gutire gucoke na gutire rihaso na gutire mundu tari past yake gutire riu ri defati gutuma ati riu tundu no agereire maundu ku enjoy life riku geto no murathandura na ku kawaida riu gugikate wikate na rikuo kiri no ndaikara na kaguoya kariri baba itu ni muhunjia na no ndaigua maguta macio maidi makeni protect muno sometimes ona ndathi gwika andu akanda independent ni mutikitie maguta fiu muno maguta maidi ogopa riu orure twarereirwo kundu kwaria Kiswahili riu ni twathiaga kanitha ukaigua thare githomo no waigua ta waingira heaven no na ndurashikanisha urera iraiguo riu we ku geto ri pirika ine ciaku cia ukera no atungana na mundu gitungana mundu na kwasa ndari handle stranded tuma happy na ku ngikoro ndire fair na ndirenda kwirara ata ndiri ngezuba kirori gigiuka gikuite matangi kirori kia blue matoshi no mundu amba gwitwa akirugamia rori meguthima kagate getwa ndirenda no ndiria na nduri na fair magigithi makirugama handu mbere ngiona kethie tu ngigithie makihe lift ndauma handu hetagwo ahero ngithie Kericho ndaikaraga Kericho niko ndaika kageto kari ngigikuo ni andu maguare tugigikinya Kericho jamari na thimu igire na diari akije ni pesa mmoja kimehisha nidi kwenda thimu akihe namba ndakinya nyumba tupilia mbali ukimite eni andu amarori na mathia kirugaruga naku ndungindeti mundu warori we no ndimacamanetie na igana naku gicite after a while uguo ngika ka general cleaning kageto gakwa kiona namba kiririkana jameno kedimehura namba kure watiri ni wamiona ndamiona yari rungu oriri kimiona gikihurira kada Ano yari kana so kosa damu netie ndetagwo Linda Anyango wetete Linda Anyango ni na todo dire kiria kiu gia giku ni ndihota kuga Helen Shakura igiaria Kiswahili ndungimenya ndimu giku we uko na ile Kiswahili ni sanifu ama ni mufti ama ni nini zote Bora toto ile tweta ile yake ukire na kada gitikia ndi mujaru no riu tukianjia riu kwaranagiria uguo no mundu ari muhonoki mani mwanake uyu haya anake ni mahonokaga na magaturia na makarega kuria gathi guku
Fio makarega migunda kurima fio. Reule tondu guguthi atia Riu mwana keri kumbe athomaga ni thoyo wa Dr. Wool. Witagwo holiness and repentance. Riu ni holiness na ku repent. Atiri undu ungi. No ni acamania manzi wa ghetto. Na kumbe ni endire manzi na daugire. Ni andu aria very cool. Matire story nyingi. So tugikianjia kwaranagiria oguo. No ku ona ngeithi muragithania mwi hanene. Mutiko hagi. Ona hende ngiokire kunjerera ri ngioka na best yako to ndirakimenya kimundu kana igoje kurima migunda. Ngioka na best yako. Mjamaa ri nari na kanyamu by then. Akomboreire muiritu ucio murata wakwa nyumba na agikombora itu no mundu no riri waku. Mutiguko morire umwe. Acha ni muhonoki no ni aranyendire. Ni mukuhagi. Arenda acha. Ni mugukisi. No. Ni muhonoki wa pio. Arenda atia. Ni arenda manzi na ni manzi wa ghetto. No weri maundu ma kurima migunda according to the religion yake ri. Ndararima. We ni we ndarakurime. Acha we mudari marima gugwita kirimo. Wacha na kimundu na kikuhe. No njuri ati kai uguthia nyumba mukahunjie. Yo mukamenyane na riu ni gutukire. Ngai njao. Kediga reda icia riu tigana maundu maru to do nothing happen by the way. Akejeru kujikageria kanyamu. Niguo ni redetago anu wangoi mwaura. Akeja mundu ti anyango. Eno ti anyango. Ti anyango. Ngimwaka urendete anyango akinjira kanitha wao ni wandu othe. Ngikimwira ni sawa ni ndetagwo uguo. No ni ngimwira ni merero uko kwa Turkana. Ugo story cia ugiku muingi mimi sijui. No ni anyenda. Kada ekeaje kuhunjiria mani. Ni ambia gugwitanira. Ekeaje kunjukiragia tu kutuhoe. Roshini tene 4 ginya 6 ni mahoya. Mahoya. Imo Nairobi nande kirisho. Ni mahoya tu. We niwe urahoya uthikiriirie uguo? Ni ngiugaga amen. Na tuguta twaidi. Finally niwe wahoire ngihonoka tondu nda backslide hanini. Ni urire thiguku. Ni wenjerire ngwaci hindi iyo. Riu ni wahonoka riu. Ndahonoka. Na riu ngianjio na ngai kundeithagia by the yari kanda njega tondu ariri ni ndamuragi ari na kiheo kingi gitari andu aingi. Ajura ndamwiraga muthe uronta njikirite karaki akaje muthe na blouse ya white na skirt ya black and that is how. Na mutionanite hindi iyo. Kimu akejia nyumba yanyu ri ndikarite ta uguo. Always damuragia umuthe uranyonta ndena ko akaje umuthe wi town umuthe agawiha akahurira thimu. Na ku arakwira ni uhoro wa mori. Ni uhoro wa mani ndamakire. Maitho ni kuri Ngai. Ni kuri Ngai. Na andu matigae guthaka na Ngai. Ni kuri Ngai. So tugikiendana muthenya uria anjirire Wangui ni ngwendete. Ndaiguire ino spinal cord terauma. Niki? I can't explain. Nigukena. He was the one. No, I was born of my bone. Where no approach ro igire pori yaku yekate. Ndaigete rauma. Wenya hau mbere ri. Ndiakiagite boyfriends. Ngiuga ni igana hau mbere. Tigana ndeto icio. Ore uri. Acio manjira undu ndiigua ta. No waiguire mugongo. Ndaiguire mugongo nginya ngirigwo. Tugikiendelea uguo muthenya umwe ngimwira atiri ndaje kuingira deep kiugo-ini na ni ndi serious na twabanga ni tugeka hiki
Riu muthenya mwe ngithii kanitha kuhoya ndikiricio nake Nairobi shughuli ciake ngihoya ri kindu thaa 5 uguo ngicunga itekumenya ngirota ni ndarotire akinjuria ati warire oriri nawe ukimwira ati akiroto-ini ngai gukira ihenya ngithithimukai uriri ngirigo uriri maundu ma uriri mokire kanitha-ini atia no ndera pastor akinjira atiriri ni ngai wa gukonfirmira ati niwe muthuri waku ngeigua gikeno kingi tari ndaigua in life riu tukienderea uguo no he muthenya agire accident na akiguthwo githuri uru muno riu ri Nairobi ndikiricio ni ugutigaria sweetheart erugire no nginya uthii muteithie ngigithie kumuteithia no ni mundu mwena wake na wake ti uriri koma giti-ini na ni uriri ni undu wa etagwo holiness and holiness na no riu ni ndaingira ministry ni tutirenda itheru ni uthingu no theru na kuhera kireke ngikwire kireke ndugire kanda kumirugira mwire ndwage urugari kwisha maneno njuri atiriri mwiri wage rugari gutire holiness na repentance gutikoragwo uyu gutikoragwo ndukanahenio ni mundu ona kiurio ndenda gukuria atiriri ni muguthandurana kai ni kuria repentance and holiness kai igithirira hau hui Jehova tugitwika man and wife witness ngai mwambie guthanduranira hau kwisha maneno mundu uyu wa holiness ni kuhota gucimba mugunda ayeye ne kuria icembe rieru atari karima mugunda nginya matuma kahiuha ukambia kuonia cioneki nginya rimwe ukarigwo ugoke ukarigwa riria Kenya ndio guko mwathani kari unjoire kari thirire tukona he hindi andigire akitiga ucio ndariho agithii wira agicoka agutigire te kuigua mugunda ukirimirwo warimo nginya agucimbite ukona mwago Jehova athire agikinya na hu akiona mundu ucio no riwe no acokire kiigua ni acokire agiukona ndireigua kihingura murango ni toro ni kunoga kayuka nikitwo atia ti 1 term na ti 2 term na ti 8 term kayari yaga ki nwiri watwire holiness and repentance na uniambia kurumaga keki although ndungimenya no kuringana uria ndamuonaga ri for sure ni kuri andu holy we no waitangire uthingu wake ana one of my relative ajiria atiriri ndacamania na kadeha no akijira na Kiswahili Anjuna kujua wewe usiharibu hiyo jamaa usiharibu hiyo jamaa no but already riu ni mugikarania riu ni twaje kugura gathaburia gaciko ona riu kanitha ni atiga guthii no tuguthii mwihuri ni tondu maundu maya makikoragwo no andu mendaga gwitwa ati these things are not there they are there and they were created by God by the way ni shaitani wa create maundu macio they are there riu ni mwambia guikarania na mwanake ni twaje guikarania ri na twaje kugura tuindo twa nyumba and from there life started mukihikania na kihikori witness akoragwo ngai maundu ma mangifote riu kihiko ni mugikarania biu ihinda inene riu ni twaje guikarania na but along the way mwanaga
Ni mwaga mwana. Twaga mwana. Twageria njira ciothe. Ona mugithanduranaga mukinjagira ngwasi. Mwana niaga. Ukianjia riu thogo na tondu relatives ni mamenya kwina kwanza by the way ndahika riu mamenya ri hindi matamenyete twaikarite kamuturire kega muno no hindi ria mamenyire ndie kana rejection kana niki they just rejected me kwanza hindi ndagire mwana riu one of the relative ajiuririe atiriri riu we muiretu ri na ni anjuiritwo riu we muiretu ri utinda ukirumira ng'ania wito wake na ndui na mwana wake imagine mwana ni Ngai uheanaga ngugi ti mundu so undu ucio no wandurire muno and I went before God gihoya by the way naturally the intercessor gihoya muno Ngai na tondu Ngai ndakomagari no andathimire aikwekana tugithikiririe no ni after a lot of struggles na guthiginya kuheo dawa cia miti shamba na nako no finally ge conceive gegia kana a baby boy by the name Victor kimwita Victor tondu ucio ni hotani wa Ngai no marriage mundu ti uria wiciragia nidagia kana no ni kwaje kugia rejection bado no muthuri mwi sawa muthuri twi sawa no riu onake ri ni ajia like ni ara advice oguo so muthenya omweri okay arutaga wira ucio agitiga ni ambite gutiga wira wa matangi riu araruta wira one of the supermarkets muthenya mwakijira ni enda guthi gicagi toikaraga Embu agithie gicagi agicoka aha na mwaki ndamurehera irio mundu wa holiness and repentance acinyitire oguo akiringithia thi niki mwana ri athi kumuhutia ri akimukania na kou menyekana mwethete mukahoya mugathigina na riu gaka ni agathinekania ni gwikira ma pressure akirotigana na muhiki ucio ucio warogotire maraya nako ni njitetwo maraya getwo tasa getwo do no ni njokagiria Ngai ngatho tondu ni aheire hinya wa kumiriria riu ri kiko gucoka kirikirire atia riu kihiko ri kiri oho nginya thaa ici no riu ni kwanjirie kugia na mathina muno we mwinake umuthi muthuri ucio ni wow Ngai akiri omwego na mathina ini mahana ro uguo God is faithful no ni gu struggle muno tondu yani the relatives ugakora mutira kwenda ni gugu pressure mara ni wigatirwo mara wi kwanyu so ni hakinyire handu twiebu riu twiebu ri kada tutanamba kuhikania njoke thutha hanini ri ndamwirie ndi kwamba kuhika to ni nyenda guthoma akinjira guthoma hatie na thina hindi wa kenda guthoma ni weka ni ugathoma riu kana gakinya 1 year 2 years ri ndacokire cukuru na tauga guthekererwo no ni andu ni wekira uniform na no wacoka cukuru na wakinyite form 3 ndakinyite form 3 riu githomo kiu ri umenye ni giire gia tene gikora githomo ni gia ni gucoka form 1 gigicoka form 1 wi mugima wina mwana ndina mwana kwoguo I was a wife, a mother and a student 3 in 1 no Ngai ni andeithagia no ndathekagirwo ni andu muno makona ni mama nicio twae no ni uguthoma ni nguthoma ni ukurikia ginya form 4 acha thikiriria ni nguthoma na ndakoragwo always number 1 no ni egukinya handu erwo he mundu katathomete kwao wachana na yeye he mundu na kindi muthenya omwe ndauma cukuru ngugi witu ndakori ndigeiro ciringi 150 kada ni thire kwa ni atigania wira kimatharau ni mwana wakwa twarire thina nake tondu ndaguraga keki ni ngetiniria keki nudu kanudu kau kangi ngamuhemwe
na kanuthu kau kangĩ akarĩa rũcinĩ ngamũtwara daycare ndirĩ na mbia ndamũtwara daycare ngamũtiga kũu ngaĩra mũtumia wa daycare tũirio twa ciana iria ingĩ tũrĩa tũgũtigara he mwana wakwa nĩ ngathiĩ cukuru mũtũrĩre ũkĩritũha nyũmba nĩ irenda kũhingwo ngĩthama ngĩthiĩ kanyũmba kanini na mwana ngĩtwarĩra my mom akona pressure njũru my mom arware I had to drop na hĩndĩ ĩyo nĩ ndethirwo nginya boarding nĩ my sponsor no ndĩ kũu boarding no ndĩrahũra thimũ ngĩigua mami ira ona ararogotirwo agwĩte thĩ pressure nĩ haicire na ũkĩona ũgĩtiga ngĩtiga rĩu ndatiga rĩ nĩguo ndeciria atĩrĩrĩ ũyũ mũndũ nĩ arathakĩra kuma gwitũ nginya kuma kwao nginya gwitũ center ga kwao nginya gwitũ nĩ igana then kuma gwitũ nginya kuma ga center kau nginya gwitũ no 150 no gũtirĩ mũthenya ona ũmwe aumire athiĩte kũrora mwana nĩ mami ang'ang'ane eke atĩ nyamenya mwana kũu ĩni okay no ndarĩ na shughuli ona nĩ erirwo no ũcio mwana ona ti waku ona baithe ciana ciakwa itihana my husband ona ha no nĩ ciake akĩrwo ngakĩ tondũ ona ndarikana mũthenya ũmwe ndathire ngĩrwo ũyũ no mwĩkire DNA ngĩ trust and it was very painful ũgĩ drop ngĩanjia kũmwetha niĩ ngũgeke ngwĩre no ũrĩa mũtumia aingatagwo mũthuri akamũrũmĩrĩra niĩ ndi ũguo niĩ nĩ ndũmagĩrĩra mũthuri wakwa waingatwo kamuma thutha ũkaiga ndiragũtiga ona ruthe akĩrĩ oho karĩ gani waingĩra irima rĩa ngari tũraingĩra nawe ona nderire andũ atĩrĩrĩ ona mwamũikia rungu orĩrĩ akĩingĩra rungu rorĩrĩ ona niĩ nyingĩre ho ũyũ nĩ wakwa na ũyũ ndakĩrio nĩ Ngai ndĩ kanitha ũyũ nĩ mũthuri wakwa nĩwe mũthuri wakwa na Ruth na ithe ndarũmĩrĩire Naomi na mũthuri nĩ akuĩte wakwa akĩrĩ ho ndĩramũtiga nĩkĩ rĩu ngĩmwetha na ngĩgĩra mwana akĩmũgeithia matirenda mwana acomorwo hau no finally twagĩthire na first time nĩ ũndũ wa ũrimũ rĩ twathire o ũguo twĩ wiki twagĩra mwana mwarerire no harĩa ndamenya thĩinĩ nĩ marauga ici nũgũ rĩ mwĩkĩra mwana kwanyu tũtianeirwo mũthenya ũcio twaneirwo baadaye twathiĩ rĩu nginya nanko wao tũgĩkeneo mwana under strict masharti makari mũno na tũgĩcoka no niĩ my desire ya gũthoma yarĩ thĩinĩ wakwa remember ndakwĩra ndarĩ na 527 out of 700 ndarĩ na high hopes ya mũtũrĩre warĩ na kĩrĩgĩrĩro atĩ maũndũ maica maku nĩ makagĩra niĩ ndenda gũtuĩka school principal na by the way no ona mĩkĩrĩre yakwa niĩ ndekĩraga like a principal principal nĩ okire so ngĩgĩikia kanda mondo ngĩmũhenereria ũguo ngĩcoka cukuru o rĩngĩ kũu rĩu kwao Naivasha ngĩkora tiembu nĩ twathama rĩu ndauma Naivasha ndamũrũmĩre thĩ ndorire ngĩkĩmũrũmĩrĩra na ngĩmũrehera mwana wake na tumia matigae gũtinda atĩ mũndũ hepage kũrera mwana hĩndĩ agĩkaneneha kĩhĩ lea mtoto we ndũtigagwo niĩ nditigagwo mũndũrũme waingĩra irima tũraingĩra nawe rungu rwa rĩrĩ okorwo nginya nĩ rungu rwa rĩrĩ kwa your mom kũu nĩkuo ndĩraingĩra karĩ gani rĩu nĩ ũgũcoka thukuru nĩ ndacoka ningĩ cukuru na ndakora a very wonderful school tago Nyondia secondary school ngĩkora arimũ me prepared by God to receive me mũtumia ũracoka cukuru agekĩra thogithi wow na ngĩanjia gũthoma rĩu na kũrĩa ndatigire form 2 rĩu ningĩ ngũcoka form 2 tondũ niĩ ndanjirie cukuru 2014 no ndarĩkirie 2019 ngĩkĩanjia gũthoma
ngikora cukuru njega, they made me a leader. By the way nĩ njĩtĩtwo nginya president wa cukuru. Koguo you are interviewing a president. Java. President ukiuga atia? No president uyu stress iria ena nĩ mũhagũku. Nĩ mũhagũku. Niĩ ndakongoragia nginya students kũu. No, you're not allowed, but where you kongoria? Go makongoria. Madehera wana. You know, I was in charge of 700 students. The leader wao. But ndianjĩirie hau. Nĩndanjĩirie kĩrĩa gĩathĩ. Ndarĩ prefect wa welfare. Kũndũ gwakuo nĩ niĩ. Kũndũ andũ mararĩra nĩ niĩ. Na gũthiĩ rĩu kwarĩria andũ. Rĩu njũria atĩrĩrĩ, rĩu nĩ ũkũrĩkia form 4? Nĩngũrĩkia form 4 but na mathĩna maingĩ mũno. But the school nĩndakinyaga cukuru ngaigua nikaba gũkũ kwĩna thayũ. Na arimũ makĩ. Hĩndĩ mũthuri waku mũrĩ onake na mwana waku no mũraki. Ũguo no nĩ akinyire handũ akĩona kawĩra. Akĩamba gũthiĩ Nairobi akĩnjeherera. Tondũ rĩu nĩ homework ya mwana nĩ yakwa. Gũkũ nake mĩgũnda nĩ arenda kũrĩma, gũthoma nĩ stress. Nĩ arenda gũkũgarũra. Na we nawe homework meha ma history. Ndwambe ũthiĩ mũgagũre coke ũke ũthome history. Rĩu rĩ mũgarũre thaa cina rũciũ mwarimũ nĩ agakũria homework nĩ atĩa. But the school nĩ mani understandaga mũno. By the way ndakinyire handũ makĩona the struggles nĩ too much. Ndaingĩraga cukuru thaa 2 mwarimũ akĩingĩra twaingĩranagia nake. We ndwaroka ta yangi. Na rĩu ka life kega rĩ ndakĩrĩaga irio cia arimũ cia nene. Cabaci, nyama ngĩigana ũguo. Rĩu andũ meciragia life yakwa nĩ njega no nĩ ndarĩ na a lot of stress tondũ kũu cukuru rĩu ndakorire students nĩ cigeragira maũndũ mamwe maritũ. Rĩu he amwe ndakongoragia tondũ gũtiaga kamwe twĩrĩ magucagia bangi. No kamwe hĩndĩ ĩmwe nĩ kanjĩria atĩrĩrĩ, nũĩ mami witũ nĩ single mother na nyũmba itũ nĩ single, koguo nĩ ngomaga gĩtĩ-inĩ na mami na ageni yake rĩ mĩgũnda matigũkĩrĩmĩra na hau thutha. So no nginya ngucie bangi, ũhoro ũcio ũkĩnjĩkĩra stress. Haya mara kanaga form 1 na hau nĩgenjichafuire nguo. Nĩ nyume kĩrathi thiĩ menye ũrĩa wethe kũrĩa ũkuruta padi. Kũrĩa kũruta padi tũhũre nguo ĩyo wĩra warĩ mũritũ mũno wa cukuru. Nona rĩu nĩ ndatuĩka a mother, a wife, a student and a leader. No kũu nĩ kũrĩ Ngai yandeithirie kũmenya nĩ ngoragwo na leadership skills. I'm a leader. Wewe mũtongoria. Ndĩ mũtongoria. Mũtongoria. President mũgima. You are lucky to host a president. Rĩu rĩ. Thikĩrĩria ũhoro. Gũcokia thutha hani. Twĩ Nairobi rĩ. Niĩ nĩ ndekoraga na marama gũkũ. Na blood gaclot hau. Karigagwo nĩkĩ. Nĩwe ĩno thĩ ya mwathani maũndũ maingĩ. Niĩ destiny yakwa yanjirie kũmũrĩkwo tene. Nĩ my enemies. Niĩ nĩ ndakomaga ũguo ngakora mende ciĩtagwo atĩa na Gĩkũyũ? Nyenje. Nyenje rĩ mũthenya nĩ nyenje na ciakwa ciaikaragwo rĩrĩ. Ũtukũ ũraigua nĩ andũ mareka ũguo mattress. Na mũthenya ũmwe rĩ ndĩ Nairobi ĩyo rĩ niĩ ndaitagĩrĩrio tĩri ũtukũ na ndrona nũ ũragũitĩrĩria ũgakora tĩri. Mũthenya ũmwe niĩ nĩiguaga gũtũmĩrwo jini. No wagũtũmĩra jini wamenya atĩ nĩ jini watũmĩrwo. Ndakora ndĩ intercessor. Na intercessor nĩ mamenyaga maũndũ maingĩ mũno. Rĩu I was praying nĩ ndahoyaga mũno. No mũthenya ũmwe thaa 9 ndaiguire mũrango nĩ wahingũrwo na rĩera nĩ rĩaga nyũmba biũ. Kamũira ndore nĩ atĩa ndaiguire ndanyitwo haha na haha gitu. Shape ya nyamũ ĩyo rĩ shape nĩ ya bear.
Be uko tate ukujita guko mwena guko. Thikiriria. Ke horo. Yohoro. Shape ni ya bea. No nyamu ino ihana mundu. No ina muting'oe ikinyita haha na haha ikijira na githweri. Nimesema usikiomba hivyo vile unaomba maita macio. Na ngigwa ni uma ni athii. No ene njiguire ni aingira. No kumbe murango ndwari muhingure. Thino ya mwathani ni kuri maundu. Ni uguthi na mbere na mahoya. Riu ona wageria kuga ji. Then shiori nda yakwa ikinyite haha. Riu ndagucokia thutha. Nda ikinyite haha na ndiri mwana. Ndathire one of my friend akijira mani mapepo uraikirio. Ngithie Jesus wina. Ndahoerwo ndegicoka. Kaigwa kwa Bishop Mwai. Kwa Bishop Mwai. No wakuhoire. Ni kuri Ngai matuini na andu ni matigae gutinda makiuga sijui no ama pepo wa Illuminati ni kuri Ngai. Bishop Mwai agikuhoera. Akihoera. Ndekianjia gucoka igicoka flat. Riu ndagucokia thutha. Hindi no ndireka my exam ya form 4 hau niho ningi ndanjire guitiririo tiri utuku. Haya. Ndatigira tari rucio tugeka history. Ngithie rucio ni subject ingiti history. Niki Maitho ni ndie kana maitho ma ndiwe ndonaga atia tondu ona wewe wika history timetable agi marathomera CRE no wewe history ngamoria kaimura amakajia timetable ndunaro timetable kwa sesi yakwa ciorire icio nyumba na ndiramenya cirathie ku. So da dependana timetable iria icukuru eke ngwire watiga ni geography ngakora ni history kundu mithomeire ndimithomeire and you have to sit for the exam. Jigwa kuga bu kono hote kuga waikara warengero karatathi pepo hakaigwa to ngiuga bu taigiuga bu tondu ukire rucine wakora tio riu wanjia ku fumble urathomera ri kugwika atia. It was very painful tondu dia na mwalimu igi explainira what I was going through. Then na mundu igira tondu ona andu mekuona ta we muguruki and the exam is here. Na nikiingiririo na nikiambiriirio I remember when I was doing my history paper, ndaigirire giandika ona ndiandika mathogothanio atia igikinya 10 minutes to time ngiririkana he question ya 12 marks ndandika uru gwika atia cancel 10 minutes 12 marks mamenye question hiyo ya 10 marks wandikaga heading then you explain in 10 minutes time ni ndarikitie question hiyo. And for your information, in history, I got an A-. Ni kuri Ngai. Subject yothe tiga history wagia ki yothe. Yothe ri toto. Ndagia C plain. Ona ngereire maundu macio mari. Hau no wageririe. Tondu na my base subjects like Kiswahili ndari na B. Ndari na ketwambiririe. History ndari na A-. Kiswahili ndari na B, Ciari ndari na B, English my best hidio dadi when I was doing the exam nigo ndekoraga ukakora ureshirege ni Kiswahili ukakora ni English. Na before that before the exam ni ndakinya kirathi gate ya shukuru ngaja ko nosebleed. Mathabu nduragweta wari naki mathafu eketwarie mathafu chem na bio ino ya maguru manari D for dog. Oh, no, hagitumire subject ya kuzi. But no, by the dari na no kiria cut point by then yari 46, no dari na 43. So I missed da misire go the university na point that. No ndacokeire Ngai ngatho tondu ni ndeciragia ni ngugia riu D kuringana maroho maya na maundu mare ndiragerera tondu ndaumaga uguo kirathi for the 3 years ndari cukuru iyo ngiinuka
ngakora God ngarwa mwena uyu na mwena na ngona hatire ngari na hatire ngithie go cross nduthie kauma from nowhere ikenda kuhituka na nie Ngai akandeithia muthenya ungi ngokira ngathie kwaica ngari nigetha thie cukuru ngaciraidi ngari ikahituka na ni guku riu ni wakirikia form 4 gucoka uthie ku hindi iyo riu ndarikia uri okihiko-ini ndire okihiko-ini ndarikia form 4 na ngira my husband riu ri onoko dynamic kukinya C+ but I know no njike diploma akianjia riu kurehe maundu riu nona nitũikara nawe wathoma riu anjia gwetha wira na ndenda ugie kana kangi na twana twako tutioka na ihenya so hatiari na otherwise then gugikorwo kuria nakuo mucii kwa muhunjia ri nakuo ni gwaikara undu ungi I have a sister wari murwaru tukiendia kagombe karia kari kuo my mom abidro aume mucii athi makarutage wira na my aunt Gilgil riu brother yako ari kuu ri ni ndamwona twanjie guikara nake how nigo na hori dari ri thina utahana my mom no wa providaga everything no aturihagira nyumba kada ikianjia gukorwo reluctant mami ari he nyumba agure irio na maundu mothe brother yaku akiri hau hau ni haku akianjia guthiaga karara kwao akaria naku agacoka riu ona anga gutie namna agacoka uguo kianjia riu uguo rimwe agathia akarara kwao no arara kwao kai mugondo riri mono kumurumirira ku otuko ku athia kurime we ndungianyotire thi kurugaruga na kungika atia ni mundu ni uyu na ni Ngai waririe and now anybody whether you like it or not ku otuko ugathie ukumwira atia DJ who ukumwira atia ndoka mani fanya mambo naici ori akenja ke hau baya mukuru hau riu ne guthaki DJ Afro sasa yule manzi akasema lazima shamba ilimwe kaya biga lazima agodho ololo sasa cheki maneno naye mama akafikiria wacha nitoke nje nikafungie nyumba. Msikilizaji, cheki manzi wetu chini ya mti po ako chini ya mti cheki manzi inaitwa the power of love. Kumbuka msikilizaji, ni kurudishe hapo nyuma kidogo. Huyu manzi alikuwa amepromisiwa kwa kanisa, huyu ndio bwana yake. Na sasa shamba lazima ilimwe. Hapo. Cheki manzi wetu vile anajitahidi kujificha mother in law. Ukaingira kuu mahutine mugunda ni ukurimwo maundu ma nini ndekiri hau kanenga maundu natural aja andu makiuga ni ngari twaragia horo wigi sex. What's the big deal? What is the big deal? On fact ningire mwanaume wakaigwo nyumba arafu no riu ri imamenyire nake ni ahikirie manzi wa geto we dilishi muthuri wako ikare kwao na nie kambi never agithie ku mwe nake we nake kai story ya Ruth etufundithagia niguo riu ri riu no waiga ni ugwetha wira riu ri ni no ndarutaga wira tondu wa riri ndarutaga wira o shukuru ri miaka yo ndari kuo ri the school was providing everything for me. Ucio ti wira de shukuru ndirathoma no ni ndira provide everything tondu gucokie thutha hanini he handu riu indo citu ciombite kurana guku Embu ithue ngugitwa komagira crate ya soda crate igiri cia soda na mwana na no muririma
Mukurimira iguru wa kiritini cia soda. Ungwika atia? Mwambe kana mukaige na hau. So Ni bedova. Repentance and holiness. Repentance and holiness maundu macio matiui. Mati bedova. Nyona ndiui. Elivas cowgirl. Dio icio. Na helicopter. Ngwirie ndi muhonoki. Oyo missionary. No wega. Ata ni mundu akene. Riu ri ni nguiga wira wa makara. Wira wa makara ri. Twendia ri. Ni to supportito ni mamu hanini. Twendia ri ahiukirwo ri agathie kona mbia. Wira ni ukurugama. Ndungirugama. So ndagereire maundu maingi muno. Na tondu he hindi muthuri ucio wako no korwo ni holiness and repentance. Ni ndakwira ndekiraga nguo ta cia principal. Anyitire nguo ciakwa ciothe cia principal. Ciothe cia principal. Ndio kuria atwarire nginya umuthu ndari etikira kuria atwari kuria nguo ciako ndari etikira kuria nguo ciako. Ndakurie kuria atwarire. Riu kuma hindi yo ni nguo ngugi heagwo ni my mom. Riu na digethire at least area ino ndahetwo ni riri ni brother my ni mutumia wa my brother. Ni njikiraga makuo ma my mom. Ngaikara ta short wire ta mundu utari wathoma ati waigata short wire gatumia ga gicagi because I can't afford. Gicagi ni kuri mathina maingi muno. Tondu gicagi ungia kunyita gacembe uthi ukarime hatiri undu ungi. Na we guko gwaku gutirima. Kore gutingihota kurima. So na ni urenda ku maintain marriage. Riu ri muthuri waku muri ronake. Turi onake. No along the way ni anyitirwo ni depression. Na dimenye. Depression ni nyitaga andu na matimenye. So vituko ni vituko sarakasi. Mara ni anyitire TV oraga yothe. Recently aroire thani ciothe. Aroraga ciothe. Umenya mucio nduri irio. Thani nduri ni thina problem mashida ciothe. Riu ri ni mami witu. Riu kwekagira nguo cia principal urekera cia kuheo. Cia kuheo ne ino niyo my best. No, this is my best. Ni ukumenya ndoka ku interview president. Riu president ni atwikire somebody niguo life iko ihana. President ke acokiria kiona rukungu atia. Niguo acoka gwa ni life. Failure is also part of the success journey. President no na njwire urekora ino ina mieri hau. Ndihota kwiyambura ni guoko. Ni gicagi gwa tucucu nduguti mundu ngithiire akwambure. No umire gicagi uthie handu kuri haigana na nduthi nigetha wone mundu ungi. Tondu tha ici kura wikaraga ku. Njikara kundu gwetagwo Nyondia. Nyondia ni kunene na tauni. Muno. Muno. Riu ri ni njikara muturire wa thina. Njikaraga ona yani karata mu Gikuyu. Ni njikara ta muturukana. Njikaraga like a slave tondu riu marriage ni acenjirie. Igituika ni slavery. Urugire ciana na ringi muthuri ndari kindu. Ringi we ni athire aria kwa mamu wao. Na ni athia kuria kwa mamu wao by the way. Na kwina ciana na kio ndirenda nie. Juma show inino. Ni no nyende human organizations, human rights. Andu mangedeithia tondu ndie ndiracoka ku by the tondu ndeka show. Tondu ndata guthie kuona nyingatu. Tondu njira mutumia no akuhitha maundu kuingate. No ragika niki show na kondu ndurenda kuingatwo. Mundu ndageikaraga riu kabo kiingatwo. Muda riu machungu maria ndena mongoro ndingihota kumiriria ati kwaga kwaria nikio njukire nie ndiiturure ona kungihoteka jetherwo lawyer ungindeithia tondu nie njikarite ruyo arateithio nigetha ki nigetha riri nie ndenda kumenya my rights tondu wa riri nduire mucio cio 15 years gwitu gutire kwa report gutie mundu uri wathie gwitu no muthuri wakwa ni athiite na agathinjirwo nguku o ritari agathinjirwo nguku akaria kaya thinjagirwo age kuria
egũthandũra biũ no niĩ we ndwarĩrĩire ho no ngũrĩrĩra ho no kaigua kĩwaru na kũu tondũ warĩrĩ mĩaka 15 rĩu rũyũ ũrenda wakĩ niĩ tondũ ndenda kũmenya rights ciakwa no igua niĩ twarereirwo na kũu gwaturũkana na kĩrĩa tũtiĩ maũndũ ma ũgĩkũyũ rĩ tũtiũĩ niĩ takwa niĩ ndiũĩ rĩu ũcio nĩ ũndũ wa mbere. Ũndũ wa kerĩ ũngĩenda gũteithio naguo? Ũndũ wa kerĩ nĩ ingĩenda gũteithio naguo rĩ niĩ no nyende gũcoka cukuru. Ũndũ ũcio ndũrĩ wauma thĩinĩ wakwa. Ũthiĩ kĩ college? Nĩ ingĩenda gũcoka cukuru tondũ nĩ ingĩenda ũndũ kwaca wa mbere mũno nĩ ingĩenda nyambe ngorwo na ũndũ ũrandehera income ya daily na tondũ Naivasha nĩ kũndũ very dry na rĩngĩ gũkombora ũkokora tũ center tũrĩa twĩ hakuhĩ na wakombora nyũmba rĩ ya wĩra rĩ tũtipikaga. So nĩ ingĩenda ũteithio wa mbere mũno ũrĩa ingĩenda nĩ mũndũ ũngĩndeithia ngorwo na tũbũri twakwa twa iria ngakama tũbũri tondũ na ng'ombe kũu rĩmwe gũkorwo very dry ng'ombe itiperformaga. So ndatiga tũbũri twakwa hau ndakama ndeka atĩa the other kĩrĩa nĩ gũthiĩ university nĩ nyenda gũthoma but before thome nĩ nyenda nyambe at least thiĩ njĩke ga computer thaa ici no hote rĩu na guoko kũmwe tondũ nĩ ndĩrorĩtie na ngero there is a way ũngĩka atĩ mouse na guoko kũmwe no type nyambe thomere computer nigetha onokorwo ndigathiĩ physically university thomagĩre mũciĩ. Ũcio nĩguo ũteithio ũrĩa ingĩenda mũno makĩria. Ũradecide nĩ ũkwenda kũheana rũgano rwaku atĩa? Ũradecide nĩ kũheana rũgano rwaku atĩa? Ndĩradecide kũheana rũgano rwakwa tondũ warĩrĩ nĩ machungu marĩa ngereire na ngenda through rũgano rwakwa atumia mamenya atĩrĩrĩ tiga gũikara hau nĩ ũgũkua wĩyarie. Niĩ nĩ njũĩ ngiuma gũkũ ngũkorwo ndĩ mũhonu na he mũndũ ndĩrathikĩrĩirie we nĩ Bishop Ben arauga ũgĩũka gũkĩa nĩ gũkoragwo na mbara nditũ mũno. Araheanaga ũhoro wa rĩrĩ wa Jacob ũrĩa marũire na mũraika nginya agĩcenjerio rĩtwa. Koguo niĩ ndĩramenya nĩ gũgũkĩa na arauga Ngai nĩ egũteithia gũkie ũkinye mũico wa maũndũ marĩa ũkoragwo ũkĩgerera. Mũthuri waku nĩ mũrie no oka gwĩka interview? Ni na nginya ndamũtigĩra kana na nginya fair no kwaire ndari ndakĩrĩ rĩu nĩ mũthuri akĩagaga nĩ agaga na I understand na nĩkĩo hoire niĩ ona ndiĩ rĩu ngũcoka atĩa ndirĩ nginya fair ingĩcoka nayo ndiĩ ngũcoka atĩa but I had to come no nginya ingĩũkire nĩ maũndũ marĩa ngereire na my dream na destiny yakwa nĩ ndegete nayo. Bishop Ben aracokire arahunjira uga atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ script ya destiny yaku which is authored by God himself na ndĩngĩcenjia na arauga before mweri ũyũ ũthire he andũ destiny ciao cigũshine na ndĩretĩkia ĩno njĩragwo Ngũgĩ wa Karanja rĩ kũmuona ũcio nĩ gold ndũngĩmuona no nĩ ndĩreraga nĩ ũkoretwo ũkĩnjetha nĩ ũkoretwo ũkĩnjetha ngaga namba ciaku tondũ kwĩbanga cũndũ nĩ anaga namba andũ marakwĩraga atĩ ndũngĩnyona rĩu andũ makauga ũcio ndũngĩmuona ũcio ona kuona namba ciake but Ngai nĩ arateithirie ndũkĩmere wĩ haha nĩ tuonanire asase ndũngĩ respond taharĩa asase niko hapa na Ngugi Karanja nilimpata. Wewe ndio unataka depression? Nie. Wewe mwenyewe? Joru excess. Nini ndeneria joru. Ukiwethi handu uge bugererie ugire Ngai ni ndiragubatara muno. Nie uria njikaga. Ndaigo ni athi iguru muno. Ningithagia ihoya na kwasa riu ningithagia nigetha muthuri wakwa ko ni ekunjogothete ri onake ndangikoma. Uraringithia hau ugwaniriire hau rimasaka kuteri rimazuku tagoma tario shaitani sharakatai tamadha macho
ngora ngeta shaitani Leo komithia shaitani ndo hende mwa adeheire mashaitani ewe koguo agathi mahoya na ma fasting matiendaga itherũ niĩ ndĩ ndathie 21 days matiendaga itherũ agĩgĩthie acoka agĩkora gũtirĩ kĩndũ kĩruge ku aikarire akĩnjĩra atĩrĩrĩ ndiraikarire prayer mountain ndĩona atĩrĩrĩ we ndũkona hakiri mũndũ uma prayer mountain ndanakora gĩa kũrĩa ngĩmwĩra me am above that no ndacokire ngĩrigwo we arathire kũrogota ngoma arandehera ndaribacaikire mathaa hau na niwe rĩu shaitani ũka haha sit here shaita ũrathiĩte mahoya niĩ ũke oni attack kama no menye twendirera shaitani ĩno no ndiramenya mani niwe ndirera ũrathiĩte mahoya niĩ ũndio ũrogote ngoma nĩ ũkũmĩribacaikĩra biũ raika mazakari baganda shindwe shetani mguu moja ni kuya funda na no inotete atia kugi tikwenda ona ndi na depression by the high school they form to ni die na depression ginya ndajite kunywa dawa ni gubatara ona riu uthiororwo tondu riu ri dire form ni maundu maria ngereire arafu ni muci rejection gutire irio ni kwa sa thina uria ndina gwa mbere ni irio na nguo kiratu ri ni kiratu giako tambo kionania kiu kingi ndigire tondu njikirite kinyira no ikinyira citagwo nginyira kiu ni giturukana kinyira gwire ni ndereirwo gwaturukana tugu na giturukana no guchapie vibaya riu ndakiri riu ri mundu ungingurira karatu tondu kiu kingi riu ndigire njikirite kiu ndona ti kiega muno ndona njuke na giki mundu ungingurira ona karatu riu thire ndakinya Nairobi ri ndaingira cioro kumbe ndakora ni cirathambio nona uria hana mai mothe maingira kiratu-ini ndariguka ni nguka kana ndiguka kana gakwa ngugiri kena 2.5 years no kahana kana ka 1 year njuiriri ni cia brown kadi yake ndinayo haha njuire ni cia brown nyandikirwo nginya mwana ucio ni abati kunywa iria ni abati kuria ndire bia ndire ni atia muthuri ni arwarie depression ni already dina excess depression na Ivasha ni very dry ona warima uti kindu kiumaga aya ndiretete relatives acio twarie ndimere ithu twarwarire depression uti mundu wina bata nawe in fact ndageririe guthie nginya kwi muthuri wa itura it is very painful ugathi kwe muthuri wa itura no because you come from a poor family muthuri wa itura ona matinge mwariria ni data ni yani ni ndire na rights gicoka gira my husband tugithie gwa cifu twari ohoro tu ni hinyirikire fiu ni ukwenda riri kindu kimwe ukwenda gubata ni ukwenda wambe uthi wone counselor na ikorwo wi hau ugu na no wihote gwika ndungata ino ya mwathani counseling ni wega wirutire ugu nigetha uke counseling ithu kira tugikurathima nakio kinene muno ni platform tugu tukwete mweke wa kwiyaria no hote gukinyira andu araingi muno namba yaku ya thimu mundu ngenda gukwariria ni iriku namba yako ya thimu ni 0740 264 358 iyo niyo namba yaku ya M-Pesa ibanito maima mari 0740 264 358 namba ya thimu kiria yako yumaga an Mwaura riu kire ungi support ndu support ginya muthuri tudwe na depression na todo wa cia mwathani agithie thibitari agithie akirorwo nigetha ro nake akiagire
So nĩ weka wega mũno tondũ wa gwĩtĩkĩra gũka na gwĩtĩkĩra twarie maũndũ macio mothe nĩguo Ngai ũcio tungatagira na ũcio hoyaga na ũcio wĩtĩkĩtie mũno rĩ nĩ gũgũtemera njĩra tondũ we nĩ mwĩhokeku marĩko maigaga atĩ ona hĩndĩ ithuĩ twakwaga kwĩhokeka we nĩ ikaraga mwĩhokeku na nĩ gũtũma maũndũ mothe matuĩke ma gũkorwo makĩgacĩra na matuĩke ma gũkinyanĩra. So maũndũ ithuĩ tũgũ-support harĩa tũkũhota fair nĩ tũgũkũhe na irio kũu kũngĩ tondũ Ngai nĩ gũtema njĩra ciake rĩ guothe nĩ gũkwagĩra tondũ Ngai wĩna hinya. Tutanarĩkĩrĩria rĩ ni no ndĩhoe tondũ nĩ ndĩrathikĩrĩirie message ya Bishop Benson na nĩ ndĩronire ministry ya no ndeciragia ministry no JCM ndeciragia nĩ Jesus Comedy Ministry kana kaũndũ ta kau no ndĩracokire gũkora atĩrĩrĩ Ngai nĩ kũrĩ ndungata cia Ngai njitĩrĩrie maguta na ndĩrathikĩrĩria message ya Bishop na nĩkĩo ndĩragwethire tondũ nĩ ndĩraigua my destiny is calling me so nĩ ingĩhoya Bishop Benson harĩ ũrĩ no nyende mũno tũcamanie ndungata ya Ngai tondũ ũndũ ũmwe njĩkĩtwo nĩ maũndũ marĩa ngoretwo ngĩgerera nĩ ngoretwo my inner man nĩ athirĩte hinya ngaremwo nginya nĩ kũhoya na ũmenye one thing ya kũraga mũndũ nĩ kũraga the inner man. So Bishop nĩ ndakũhoya na gĩtĩo mũno ndĩrathikĩrĩirie message na mũndũ wothe ũngĩkorwo wĩ hakuhĩ na Bishop nĩ ingĩhoya amũkinyĩrie message ĩno atĩ no nyende tuonane nake one on one tondũ he maũndũ itangĩhota gũteithio nĩ andũ no maguta nĩ njũĩ nĩ maguta me hinya na tondũ Pastor Benson nĩ njũĩ harĩa umĩte kĩgongona gitũ kĩa Idi nĩ ndakũhoya my brother and my Bishop wĩtĩkĩre tuonane tu tũhoere nduga nĩ gũtulipa saikira mwena thĩna wa kũriba saika sabata ndũkaraihie Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩ tuoka mbere yaku Jehova kĩgongona gĩtheru tũgĩkwambararia na tũgĩgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa mawĩko maku Ngai. Thengiũ Ngai witũ nĩ tondũ nĩ ũratũmire thikĩrĩrie Bishop Benson na ndĩraigua my destiny is calling me. The script of my destiny Ngai nĩ njũĩ nĩwe wamĩandĩkire na rĩu Ngai ndĩragũcokeria ngatho ona nĩ tondũ wa kũrehe ndungata ici ciaku Ngai citongoretio nĩ Ngũgĩ wa Karanja Ngai na nĩgetha mahe platform Ngai wa Isiraeli njarie maũndũ marĩa me ngoro yakwa na nĩgetha manyume Jehova Ngai. Baba nĩ ndahoera team ĩno mĩrathime no mĩke maũndũ mega ũmahingũragĩre mĩrango Jehova kũrĩa mathiĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo na mo maroho moru Ngai marĩa marũmagĩrĩra ihiko marĩa marũmagĩrĩra andũ aku Ngai twahoya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ ndacitomithia maroho macio mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ maroho marĩa marũmagĩrĩra ciana cia cukuru Jehova Ngai wa Isiraeli arĩa me makanitha-inĩ na kũrĩa guothe marĩ Jehova nĩ ndamatomithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ I can't rimasikarabaganda mazia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ can't rimasikarabaganda mazia maroho machafu maroho mothe Jehova makuzimu marĩa matũmaga the inner man age hinya nĩgetha atakwo spiritually Ngai nĩ ndamatomithia na ndamagithia hinya Ngai wa Isiraeli ndahoera andũ othe Ngai arĩa mathikĩrĩria story yakwa Ngai through the man of God nĩ ũraugire atĩ nĩ ekũmahutia na nĩgetha matuĩke ũteithio wakwa nĩ ndahoya Ngai kũrĩa marĩ Jehova na mabũrũri ma nanja Ngai ũmaririkane no meke wega ũrĩa wothe mũthamaki ũgũteithia nake ũmũrathime Baba na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen. So thank you very much na ũgĩthiĩ wega ũgĩcoka wega na Ivasha wega na maũndũ mothe nĩ megũtuĩka ma gũkorwo makĩagĩrĩra. Asante sana. Thank you tũgagũcokeria ngatho cia manyama nĩ tondũ wa wendo waku na nĩ njũĩ maũndũ mothe no mekwagĩra twĩhokaga Ngai atĩ nĩ ũcenjagĩria andũ mĩtũrĩre na maũndũ mothe no megũthiĩ na mbere makĩgacĩra no wega tũkũririkania atĩ nĩ ihinda rĩaku rĩa gũcera bũrũri-inĩ no ũcere Dubai no ũcere Diana no ũcere Mombasa no ũcere Masai Mara ona kana ũcere kũndũ ngũrani kũu wothe ũgũcera ũrateithio nĩ kambuni tagwo Muthuri Safaris nĩ magũtwaraga thabarĩ cia kũndũ ngũrani tondũ ndamenya kwĩna andũ manabanga gũkorwo atĩ kwĩna December nĩ mũkwenda gũthiĩ handũ Muthuri Safaris megũbangĩra thabarĩ yaku magũbangĩre kũrĩa ũgũthiĩ kũrĩa ũgakoma mode of transport kũrĩa ũgaikara na thabarĩ yaku ĩkorwo nĩ bangĩtwo na ĩkahũthio na njĩra njega ĩtikĩra kwĩra Mr. Ian nĩkĩo tũkena mbira cera tuka thĩinĩ wa screen yaku nĩgetha mwaranĩrie hamwe nake nĩgetha maũndũ mothe magĩkorwo me mega tũgũtige na andũ metagwo Terrain Africa.
Nĩnjĩtagwo Ngũgũ wa Karanja MC mũmbui wa Mbare ya Marigũ. Twagĩa na session ya kũmenya hihi hĩndĩ ũrathiĩ na mbere ũkĩgũra property ũbatiĩ ũkorwo ũgĩka atĩa. Na session nĩ tũrĩkũrehagĩra nĩgetha ũkorwo ũkĩmenya hihi ũngĩgũra mũgũnda, ũngĩgũra kũ, mũtaratara wa kũgũra mũgũnda original nĩkĩ, title yaku ngĩmĩgĩa atĩa. Njĩra ya gũthomithia atĩ ndũrakorwo ũkĩgũra properties nĩ ũrakorwo hihi ũkĩmenya njĩra ũngĩta ũkorwo ũkĩgerera. Twĩna CEO Mr. Simon Mwangi na before CEO atũgeithĩtie Helen, how are you? Good, how are you? I'm very fine. You are beautiful. Thank you. Yes. CEO karibu sana. Asante sana. Tugeithie. Thank you muno mwiroreri wa TV ya Ngũgũ wa Karanja harĩ uri. Niĩ njĩtagwo Simon Mwangi na ndũgamĩrĩire kambuni ya Terrain Africa. Andũ aingĩ mũno tũkoretwo gũkũ na magĩkonwo na angĩ makagera maũndũ maingĩ mũno. Ũmũthĩ nĩ tũkwenda hihi kũgĩa na opportunity ya gũkorwo tũkĩmenya hihi mũndũ akĩenda kũgũra mũgũnda abatiĩ kũhũthĩra mũtaratara ũrĩkũ. One, wagĩrĩire gũka kuona mũgũnda ũrĩa ũrenderio na ũthiĩ uone mũgũnda ũcio. Rĩu nĩ ikinya rĩa mbere. Na ndĩra andũ aingĩ atĩrĩrĩ tondũ mĩgũnda ĩno tũragũra kũrĩ kũndũ ũngĩgũra gũkorwo kwĩ domicile mũno rĩ, ndikagĩrĩria wĩbuku rĩrĩ. Thĩinĩ wa wendia wa mĩgũnda nĩkĩ? Tondũ ndũĩ rũciũ ũkabatara mũgũnda ũcio kwĩka atĩa. Na maita maingĩ thirikari ndĩhĩtagia tondũ nĩ ĩkaga sabia yayo kũrĩa ĩngĩtwara maendeleo. Ũgakora ta gũkũ tũrĩ twĩ mwena wa matu. Ũngĩrora matu nĩwe ĩrakũra na ihenya mũno. Koguo nĩkĩo ũrakora thirikari maũndũ maya manene okorwo nĩ ũhoro wa jeshi, okorwo nĩ thibitarĩ cia jeshi, okorwo nĩ kĩharo kĩa ndege kĩrakwo kũndũ kũrĩkũ gũkũ. Ikinya rĩa kerĩ nĩ kwenda kũmenya history ya mũgũnda ũcio ũrenderio ũhana atĩa. Nĩ wagĩrĩire gwĩka due diligence yaku na kĩũgĩ gĩaku. Wĩke ũmenye atĩrĩrĩ mũgũnda ũyũ twenderio kambuni ya Terrain Africa hau mbere warĩ wao. Na nĩkĩo tugaga maita maingĩ atĩrĩrĩ ona tũngĩgakũhe title yandĩkĩtwo Terrain Africa wĩke green card search. Green card search yambagĩrĩria rĩrĩa mũgũnda waumire gwĩ thirikari ya Kenya hau kĩanda ũkona wandĩkĩtwo title issued to Joseph Kamau. Ikiuma kwa Joseph Kamau ucokaga thirikari-inĩ nĩkĩo onaga tũkĩandĩka consent na kĩ hau kĩanda hakandĩkwo issued to Terrain Africa. Terrain Africa kĩenderia akina Rispa, kĩenderia akina Ngũgĩ, akina Helen, ucokaga ũgoka issued to. Mũgũnda wothe title ikiuma harĩ Ngũgĩ ĩtakinyĩte gwĩ Kamau haha nĩ hakoragwo issued to, na issued to nĩ thirikari. Wanyita atĩ hau Helen? Ndanyita atĩrĩrĩ atĩ ũngĩenda kĩndũ gĩothe broti o yothe kana mũgũnda ndũkambe kũgũra ũtawonete physically. Ũndũ ũngĩ ũgeka ũthuthuria waku wa kũigana, ũmenye mũgũnda ũcio nĩ wao, title irauga atĩa, maũndũ ta mau. Yagĩkorwo mũgũnda nĩ wangenia tũtue rĩu nĩ mũkũnyendagĩria broti ta gũkũ tũrĩ gwa Terrain Africa. Mũgũnda wangenia abatiĩ gwĩka atĩa? One, wagĩrĩire kwĩra kambuni ya Terrain Africa ĩkũnengere title irathoma kambuni ya Terrain Africa. Ũthiĩ wĩke search na search twĩkagĩra kwa registrar nĩgetha verify atĩ title nĩ ya kambuni ya Terrain Africa. Thutha wa gwĩka ũguo ũcoka ũthiĩ kũ? Ũcoke gwa kambuni ya Terrain Africa ũmere atĩ kweli nĩ ndĩronire mũgũnda ũrĩa mũranyenderia nĩ wanyu, twandĩkanĩra agreement, legal agreement ĩrĩa tugaga tũthiaga no tũkorwo na wĩira na aira harĩa we ũrahũthĩra wakiri waku na nĩ ngahũthĩra wakiri wakwa ndũgamĩrĩrie kambuni ya Terrain Africa. Tũkandĩkanĩra atĩ niĩ Francis Karanja nĩ ndenderio mũgũnda nĩ kambuni ya Terrain Africa na twaiguana nao makũnyenderia mbeca ici na ndĩrĩmarĩhaga ũũ. Kwa thirikari ti ũratua mbeca iria ngwenderio? Aca, nĩ kambuni ĩkwendia. Kĩrĩa ĩkĩte harĩa thirikari yũkagĩra rĩ, thirikari o yothe mũgũnda wothe ũkĩendio rĩ, thirikari nĩ ũmĩrĩhaga kĩndũ gĩtagwo stamp duty. Stamp duty nĩ kuga atĩrĩrĩ atĩ nĩ warĩha igoti rĩa thirikari kaũndũ karĩa ũrona karĩa issued to thirikari nĩ yagaramĩkĩra mũhũri ũcio wa registrar. Ndeka search na twandĩkanĩra batiĩ kũrĩha atĩa? Ũbatiĩ kũrĩha na njĩra o yothe ũgũtigwo na karĩthiti atĩ nĩ wekĩrire mbeca mũigana ũyũ gwa kambuni ya Terrain Africa. No ũrĩhe na M-Pesa na no wĩke bank transfer ĩrĩa nĩ TGRS. Cash thĩinĩ wa wendia wa mĩgũnda ũngĩkaigua handũ ũrenderio cash nĩ gũtunywo. This has already been transacted. I'm saying bring my money. Ĩyo nĩ first red flag ĩrĩa wagĩrĩire kuona. Nĩ ngũcoka ũrĩa tũrathiĩ ngũthomithagia atĩrĩrĩ red flag twa wendia wa mĩgũnda nĩ tũrĩkũ. Ndakwĩra mũgũnda ndũkanagũre cash. Mũndũ angĩenda kũgũra mũgũnda gwa Terrain Africa angĩka atĩa? Wa mbere nĩ oke ofici tondũ tũtigĩkagĩra maũndũ na kũu ngurunga-inĩ. Oke ofici auge atwarwo site visit, athiĩ one mũgũnda ũrĩa arenda kũgũra.
na ihinda-inĩ rĩrĩ kwanza twina terrain caravan no tũgũtware project-inĩ iria ciothe twĩnacio wone angĩkorwo nĩ Joska, Kamulu, gũkũ Matu, project iria ciothe twĩnacio wambe wĩyonere nĩgetha ona ũgĩtua matua ma kũgũra nĩ ũramenya o project harĩa ĩrĩ landscape ya handũ hau ihana atĩa na gũkũrĩte ũndũ igana atĩa nĩgetha okorwo nĩ gwakora kana atĩ ũreka ũkamenya ũra invest ũndũ-inĩ wonete na kĩndũ-inĩ wonete na handũ ũngĩenda we mwene. Ngwĩciria kwĩna andũ ngĩ maratwĩra hihi no mende broti nĩ tũkwenda kũmatarĩ tũmere atĩ woka gwatĩri na Africa wĩna kuma ciringi 200,000 nginya milioni 1 nĩ ũkuona broti kũndũ ngũrani no tũhũrĩre thimũ 0713 64 22 21 waranĩrie na CEO nĩ we ũyũ namba ya wabici ni 0784 355 161 tuthiaga site visit every day from Monday, Tuesday, Wednesday kinya Sunday niguo tutwaraga andu na ithuĩ ona tutari twandikanira agreement nawe ngugi ni twambaga gũgũthomithia mikakati cia kũgũra mũgũnda. Terrain Africa Properties Limited. Start small, let's walk together.